Bara Hiutake ni atuthuka riu Kirinyaga Women Representative Jerry Maina akiaria atagwitigira. Jerry Maina akoretwo ari giti kia mbere kurugama na gutetera Rigathi Gachagua, and she was among leaders a Kirima who refused to gukorwo maki-impeach Gachagua, na ni undu wa mirugamo yake mirumu ya gisiasa. Gachagua akoretwo akira muingi umenyerere mutumia uyu mutongoria. Kimani Ichung'wa akorwo akiaria atongoria ta Honorable Jerry Maina orire makirugamite muingi-ini menyitite kini njokanirio ya miario kionekana gututhuka mwena waya marakiregana na thirikari ya Ruto, na mwena uyu utongoretio ni Kimani Ichung'wa uria urarugama na ati thirikari ya William Ruto ni iraruta wira. Jerry hamwe na Ichung'wa makorwo making'ethanira orire archbishops a kanitha wa Gathoreki maritie makiregana na utongoria wa thirikari ya William Ruto. Among maundu maingi marakorirwo makimention makiuga ati thirikari ino ihuire maheni na ungumania. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Muchomba atonya thiini wa njokanirio ino akorwo akirugama akiuga ati wendaga gukira na gukorwo akiariria President William Ruto mwenyewe. Gathoni akiuga ati he has failed the women of this country. Gathoni arauga maundu maria mothe Ruto ereire a Kenya na makiria atimia agietha utongoria kana giti giki kia president gutiri undu ono mwe ahingitie. Honorable Jerry Maina akionekana gwitikirania na Gathoni wa Muchomba ati thirikari ino ya Ruto gutiri undu ekiire muingi, akiuga ati atongoria aya a gisiasa aya mara criticize uria bishops aya Gatoreki maragikorirwo makiuga matirakimenya uria marera muingi. Ichung'wa hau niho aruga na akorwo akimandika ndumiriri ino agikumithia mabishopu maya ma kanitha wa Gathoreki akimera angikorwo kuri na undu marenda kuwira muingi kana kuri na maundu marenda gu point out about thirikari ino magire makorwo makiroria kuri honge iria ciagiriire cia thirikari kuona we ndanete uru ona uriku hari thirikari ya William Ruto. Makire maundu mamwe maria marathie na mbere thiini wa mitandao-ini mwena uyu wa atongoria aria mahukanite aria mara point out na kunyitana na mabishopu maya a kanitha Gatoreki makiuga ati ni magutiri uria Ruto ekeire a Kenya. No Kimani wa Ichung'wa na ndudu yake makiuga ati gutiri na kaundu koru na thirikari ino, na aria marona kwena uru makorwo magiface maundu macio kuri honge iria ciagiriire cia thirikari. Ndigocitenderithia makiria ndaciaria ta uria cianginyira. Make sure ni ura turn on your notification oga subscribe niguo hingo ciothe ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni ndeto cia guku gwa Kikuyu Community News. Tucemanie na our next one.